Akihunduka kuma muciĩ-inĩ munene wa Dubai kuria aranyitaga itemi kĩgomano-inĩ kĩa atongoria a thirikari, President William Ruto arĩire thabarĩ ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio Jumatano, Aramithi na Jumaa kiumia gĩkĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ, kuria erĩgĩrĩirwo gũthũrima na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Kiambu, Nyeri na Murang'a. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thingira wa iregi, President erĩgĩrĩirwo kũrugũria tabarĩra cia maĩ ma kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ na ũrĩmi-inĩ, gũthũrima waki wa barabara makĩria iria ihana ta ciariganĩire, na kũhingũra kambĩ ya college ya thirikari ya kothi ya ũrigitani mwena wa Kangema. Alhamisi tutakuwa na mtukufu rais ambaye atakuja kuzindua mradi wa maji kule Gatanga. Mradi huo ni mradi ambao pia uko na unyunyiziaji wa mifugo wa mimea. Kwa hivyo kila sehemu ambayo haina maji, serikali hii ina jukumu la kuona kwamba jambo hilo tunalitimiza. Gatũrũ-inĩ ka mĩbango ya icera rĩrĩ, atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ maugĩte atĩ nĩ maninĩte ndũgamano ciao cia ũteti nĩguo mahote kwarĩrĩria na mũgambo ũmwe maũndũ marĩa mena ũguni kũrĩ gĩtarũ gĩkĩ icera-inĩ rĩrĩ. Hata hii maneno watu naongea successions, vijana wanitafute niwaambie vile naendanga. I have been in every succession. I was in the Moi succession. I was in the Moi succession. I was in the Kibaki succession. I was right inside the Uhuru succession. And God willing, I'll be around in the Ruto succession. The least we can do as leaders ni kushikilia rais wetu, na wewe kama makamu wake ndio mfaulu. Rais wetu wakifaulu kwa maneno ya uchumi, hawa watu ambao ni wadosi wetu wananchi wa Kenya wanafaulu. Gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa President erĩgĩrĩirwo kũgomana namo nĩ kĩĩranĩro gĩtarĩ kĩa hinga kĩa gũcokia riri wa kahũa, ũrĩmi ũrĩa kahinda-inĩ gaka ũcuhĩrĩirwo nĩ thirĩ wa ciringi birioni 6. Thengia ya macani gũkorwo na mogarũrũku, arĩmi matirĩ marona umithio mangĩrahĩra, ũndũ ũrĩa arĩa marĩtie na Inooro TV maugĩte mangĩenda mũrũgamo wa President ũiguĩkane. Vita ya kahawa inataka chuma ya zamani. Hii watu ni ngumu, ni kama gekwa, ni kiogoikwa. Those fellows wamenyonya wakulima for a long time. And I'm telling you, nobody would have done these reforms outside the presidency. Icera rĩa President no rĩũkĩte rĩrĩ mbara ya ndũgũgio na njohi thumu ĩkoretwo ĩkĩnyitithio ũrugarĩ nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na mũtumia wake. Thengia kĩo kĩao, woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kiũria gĩa kana kwĩna ũhotani wandĩkithĩtio thutha wa andũ makĩria ma 10 kũragwo nĩ njohi mwena wa Kĩrĩnyaga. President aroretwo igũrũ onekane kana ikuũ ici nĩ igũtũma mũgambo wake ũritaritũhe mbara-inĩ ya njohi. Ũguo tũngĩenda kĩndũ kĩa mbere wona kinya gũkũ arĩrĩrie ũboro wa njohi icio cibango. Aharie ũboro wa njohi icio nĩgetha at least mĩoyo ya andũ ĩtige gũkua, andũ matige gũkua ũguo tangite. Tondũ muoyo wa mũndũ ũbata mũno. Kũngĩthio ũguo njohi ingĩthi mũthemba ũcio na generation ĩno twĩ nayo ya 20s na andũ mayuthi arĩa marĩu. Ona tũtiũĩ tũngĩtwa nĩ Ngai mangĩkorwo meba tondũ matena anyitĩrĩri. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya kĩrĩa President erĩgĩrĩirwo gũcera nĩ kĩmwe kĩa iria ciagitĩrĩtwo nĩ watho kuma rĩrĩa ũthũrimi wa mĩhaka watabanirio. Rĩrĩ twerekeire ũthũrimi-inĩ ũngĩ, atongoria a gĩtarũ gĩkĩ maroretwo igũrũ monekane kana nĩ megũtetera icigo iria cirĩ ũgwati-inĩ wa kũninwo na metie ingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ. Ndereti ĩno ĩtwaranaga na ya ũgayania wa mbeca cia thirikari kũringana na ũingĩ wa andũ, ũndũ ũrĩa ũtaumũkanĩtio kĩhinyio maita marĩa President acerete gĩtarũ-inĩ gĩkĩ arĩ mũtongoria wa thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.